maende matana noga negukena na kugoca ihinda rĩrĩa mũre maende matana noga nĩekĩte manene manene maũndũ matarĩ monwo mwathani mũnene nĩmanĩekĩte manene manene maũndũ matarĩ monwo mwathani mũnene kena nĩgũkena na kugoca ihinda rĩrĩa mũre maende matana noga nĩgũkena na kugoca ihinda rĩrĩa mũre maende matana noga nĩgũkena na kugoca ihinda rĩrĩa mũre maende matana noga nĩgũkena na kugoca ihinda rĩrĩa mũre maende matana noga. Ngai mũrathimi Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Thank you so much. Rwĩmbo rwega mũno Ngai mũrathimi. Rĩu ũrĩa mũtungi na mũini rwĩmbo rũu twendete, one of my very favorite songs, gospel song. Rĩu mũturi na mwandĩki na mũini wa rwĩmbo rũu nĩwe twĩ nake. Mũthenya ũmũthĩ twĩna Njorua ya Kothi, twĩna Ruth Wamuyu. Tũrenda kũmenya Ruth Wamuyu akinyĩte hau agatuĩka nĩwe Njorua ya Kothi atĩa, anjirie kũ, agereire marĩkũ, agakinya atĩ rĩu tũramwĩta Reverend Ruth Wamuyu. No rĩu tũkwenjĩrĩria na harĩa ha Ruth rĩu tũke twambatĩtio nginya harĩa tũrĩũkĩra gũtuĩka nĩamũrwo na atuĩka Reverend Ruth Wamuyu. Karibu sana Reverend. Asante sana Muthoni. Good morning. Good morning. Twakinya afternoon. Good to see you. Good to see you too. Orahenia ta nyanya ya iganjo. Jehova ngagũkĩra we mwega otawe nĩ mwathani. Nyanya ya iganjo. Thank you. Koguo twĩ live on Kameme FM, twĩ live on Kameme FM official fan page on Facebook. Kizangira no akiona mugeni. Ndona mugeni. Karibu sana na ndona mũrutu ũyũ ndona ũmũthĩ nĩ akũruta wĩra mwega nĩgetha andũ mamenye kũrĩa andũ makorwo maumĩte. Niĩ hakwa ndikwaria mũno nĩ ndĩmwe eka nini. Na tone okari. Reke yuge mwenyewe. Nĩ ndĩrona togeire guoya tondũ rĩrĩa waigua nĩ Reverend nĩ ũramenya nĩ akũhinga ige mũndũ ũrenda gwĩtĩkĩra Jesu. Ona kaingĩ ndĩmwĩtaga nginya Bishop. Bishop Ruth Wamuyu. Kwende tũkĩire hake ũguo harĩa nja. Nimetwo ndirĩ mũhothire ndigũthi gũcamba. Harĩa Kikuyu. Ndigũthi gũcamba tondũ no ekũnyona. Very good. Ngĩthiĩte. Njorua ya Kothi ĩrĩ haha. Twamenyita ũgeni mĩtambo-inĩ. Bishop Ruth Wamuyu no mũte Reverend Ruth Wamuyu nĩ agũtũranĩrĩra kũrĩ u tũgũstick narĩo tũkĩhinga mwaka na no gũtũhingĩra tabarĩra ya gũcanjamũka thĩinĩ wa Njorua ya Kothi. Githia mũthikĩrĩria wa Kameme nĩgetha tũthiĩ na mbere Ruth. Thank you so much. Nĩ ndamũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Yes. Na fans akwa othe arĩa makoretwo mageni support kuma 1993 nginya ihinda rĩrĩ ngoretwo ngĩina nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Wow. Na ngagĩtuĩka mũtungatĩri Sunday na andũ a kanitha Victor's Assembly Church. Yes. Thengio nĩ ũndũ wao. Of course ndĩna andũ aingĩ mũno ingĩgeithia. Mũngĩhe ihinda rĩa ngeithi no ngarĩngĩ ithaa rĩngĩ rĩmwe. Reke tũkamageithia New Year. Nĩ tũkamageithia New Year. Tũkĩhinga mwaka. Nĩguo. Rĩu Pastor Ruth ũciarĩirwo kũ? Niĩ njarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Nyahururu. Oljororok. Haya. Wĩ wa Nyandarua. Ndĩ wa Nyandarua. Haya. Na nĩkĩo na ngorobu na iria. Haya. Na nĩkĩo tũtarĩ tũracemania na kũu na no kuo gwitũ.
Nekwa kwanyu. Eni. Oh. Utokere hau kibeberi. Kibeberi. Haya we wa Oljororok. De wa Oljororok. Ugaciarwo ni muthuri na mutumia gwetwo ate. Etagwo ma Nelson Muta. Gwitwo gwetagwo Oraimutia plot number 112. We. Inyo mukire andu akambe. Gwetagwo plot number 112 to ni migunda. Etagwo plot ya scheme. Yes. Scheme number 112 no etagwo plot 112. Na ke mami etagwo Julia Wageshi. Julia Wageshi. My dad ni late no mami ari Nyahururu. Reke ahuru kihoro. Na riu waciarwo kuingira cukuru kou. Twaciarĩirwo Nyahururu town. So mami arutaga wĩra thibitari. We mwana wa nathi. Oh yes. Oh. Tonga cia Nyahururu ici. Nikio ikairire kate. Ate na baba arutaga wĩra arĩ surveyor. Wa surveyor of Kenya. Niwe na Nyahururu aya. Niwe. Aikorwo nĩ nathi no nĩ ta nyina wa Mheshimiwa Dan wa Mahiũ. Arĩ nathi. Mĩaka ĩyo. Nikio kuona andũ acio nĩ atenderu ũguo. Haya. Koguo rĩu ũciarirwo kũrĩa taũni. Nĩ ndĩharĩirie gũtheka. Akĩrĩ kwamba kũmaka. Nĩ kwamba kũmaka. Haya. Kau nĩ kaũndũ kega. Nĩ kaũndũ kega tũgĩciarĩrwo Nyahururu town. Tũgĩthoma up to class 4. Nĩ waingĩrire cukuru ĩrĩkũ? Ndaingĩrire Nyahururu primary. Twathoma Nyahururu primary na harĩ kanatharĩ ndathi hau getagwo social hall. Hakuhĩ Nyahururu. Tondũ rĩu mũkũrũ ararutwo kũrĩa thibitarĩ. Nyahururu hospital. Nyahururu hospital. Na mũthee no survey kũrĩa. Mũthee hĩndĩ arĩ survey kũndũ gwetagwo Kibwezi. Na kũrĩa Mambatha. Na kũrĩa Mambatha. Rĩu nĩ hĩndĩ mĩgũnda ya Kenya yatũragwo ngĩkĩigua in the 80s. Yes. So rĩu nĩ okaga no mami nĩwe twagĩikaraga nake. Wow. Then eventually tũgĩthama tũgĩthiĩ rĩu mũciĩ gĩcagi. Gĩcagi rĩu nĩ Oljororok. Oljororok gwĩtagwo atĩa Kangũĩ. Kangũĩ. Waingĩra Kangũĩ hau. Rĩu mũgũthama rĩ wĩ class 4. Twĩ class 6. Wĩ class 6. Koguo we no ũrathoma. Koguo na gũtinda gũkũria atĩ kana no wagĩthomaga kũu ndirona no kĩingatwo tondũ cuarĩ. Tũtiaingatagwo no rĩu conflict yarĩ ho Muthoni nĩ ume cukuru ya taũni ũthiĩ gĩcagi wa mbere andũ gĩcagi matikagĩra iratũ. Mwathiĩ gĩcagi nĩkĩ? Twathiĩ gĩcagi necessary makombore nyũmba. Koguo nĩ aritaya. Ndaritaĩte hĩndĩ ĩyo. No transfer onete. Okay. So makiuga moke na mũkũrũ nake no nathi. No nathi. Agetha transfer agĩthiĩ handũ gwĩtagwo Lisako which is just nearby Kangũĩ. So rĩu ndomaga mũciĩ akĩinũkaga mũciĩ. We maica mau marĩ maritũ. Mahĩndĩ ĩyo kwauraga nginya mbura ya mbembe. Rĩu tũtirĩ bara. Na ngwĩre rĩu thaa ici gwĩ bara gũtiarĩ bara. Nĩ ũramenya ũguo. No thaa ici nĩ kwega. Nĩ kwega. Twathiana rĩu ona nĩ kwarĩ ndigiri hĩndĩ ĩyo aca. Hĩndĩ ĩyo Turukana itiarehete. Koguo na kĩrĩa wekĩra go stress nĩ iratũ. Ũkĩrĩ kairĩtu kanini. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa stress nĩ iratũ. Rĩu waingĩra cukuru ĩrĩkũ tondũ nĩ mauma rĩu gũkũ Nyahururu taũni. Ĩtagwo Gatha. Twambire tũkĩingĩra kidogo Karima primary Lisako. Just Kangũĩ the other side. Mami arĩ thibitarĩ Lisako. Then after 2 years nĩrĩo twathire rĩu tũgĩthiĩ Gatha primary. Rĩu gĩcagi kĩndũ around class 6. Rĩu conflict yarĩ kũu andũ matikagĩra iratũ. Na nĩ mũrenda mũhianane. Nĩ ũrenda mũhianane wathiaga ũgekĩra ũkaruta. Na rĩu Nyahururu nĩ ũgĩkũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwa snowaga we. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwa snowaga. Gwakoragwo mbaa yarĩ ya white. Arabu nĩ ũrakua mũhu na nĩ ũrakua maĩ. Wa gũita cioro. Na wacererwo ũkahũrwo. My friend. Akondi aregeire cukuru hau. Maica magarũrũkire o rĩmwe. Maica nĩ macũgũka. We magarũrũkire biũ. Ũgakora rĩu nĩ ũkuaga irio hehu. Wakua irio ndĩ harĩa mũrakĩrĩ town. Ũrarĩ town hĩndĩ ũrarĩaga irio njega na nĩ ũgĩkua mandathi nĩ ũgũkua matiakinyaga. Wahingũragithagio lunch box wĩ njĩra. Oh my. Ũgathiĩ ũgakora ndũnarĩa. Agakũhũrwo mbara nĩ andũ a gĩcagi me mbara. Tondũ tharagwo mbara ma. Nĩ ta kũrĩ mwe ndahũrirwo ngĩtwarwo thibitarĩ. Twana twatahũri. Nĩgetha rute mandathi maya. Nĩgetha rute na ume softness ũcio. Wow. Te ume softness ũcio. No wagĩthomire. No ndathomire. Nĩ ũririkanaga no wakũhũrire. Nĩ ndirikanaga no nĩ the late etagwo Kerũ. Kerũ reke hurũke. Atũhũraga ma. Oh my. Atũhũraga biũ. Kagĩrwo mbara. Nĩwe wamomonoraizaga gĩcagi. We na gũkua bagi. Na ndũrĩ wakua kilomita 4. Oh my. It was far. It was a culture shock. Na nĩ ũgũthiĩ nginya class 8. Wĩna choice. Nĩ ũkũhetũka. Rauga atĩ gũthiĩ class 8 wĩna choice. Ũinũke kũ? Tondũ nona harĩa nĩ surveyor na rĩgĩtarĩ. Ni no nginya ũthome. Wow. No nginya ũthome. Wow.
so ndwakirekirie wega by the grace of God no kihituka na ngihituka average Wetirwo high school iriku? Moi Equator High School ukithie boarding ngithie boarding riu ni Ĩkoragwo wehera Nyuki. na bara ninde ndio ndakenire riu ni wathie na Nyuki ndathie na Nyuki Moi Equator High School so ngithie ngithoma form 1 your parents are still working they're still working Wow. at that time my dad retired ndi kindu form 2 so no ara the normal challenges ugathie na mathabuni meri but ndungiuga wathiaga uguo ati icio ni challenges ni challenges Egere ange magethi na mithiguiti we nduguthie ugweterera utumirwo fare ringi na manigram iri atumagirwo mbeca na manigram wow no nduri waingatirwo bithi never did I get it ucio na kire Ngai tuguturira niguo I really appreciate my parents wow ni guthoma wega nginya form 4 niguthoma nginya form 4 kuria Laikipia Laikipia ndio yari Moi Equator Girls ndio yari Central no riwe Laikipia yes tugithoma wega kuma de form 1 form 2 ngiambia kwekura hanara ndirara isto ndainaga ndio ndakorire monorization ire arira no riu wega ni ndari munini tondu ithu twengiraga muthoni twengiraga cukuru kwinyita uu riu ni twanyitaga gutu ni de 4 years ni ndenyitire so ndaingirire class 1 ndi wa 5 years wow so ni by the time I was 12 ndio ndarikitie class 8 so ni ndari the youngest yes so ndathie ku monorize ri makauga he mono erokire mono very young ngero we mono tiga kunyiha ni kingi we nakio oh wari wa CU ona ti CU music music okoina uguo uria kwari mabullies wari ho mari a form 4 so wathia ukero mono riu tiga gugika hano gutiga guri we munini ati ugika riu mwakiuga ati taru ni reka rwimbo tondu twakuithagio mai na giciko just the normal monorization ukero yurie bucket ngeina magitana okiona eno mono no ine haya koguo hau niho wanjiri kuina ni hau niho ndahonokeire monorization tondu maugire ati ino mono handu haikage maundu maya turekithia ngireka ikarage thi tuinagire haya ni riu ndainagira bullies yo ne kothi yakwa yari mbere ya mbere hau niho wamenyeire no wine hau niho ndamenyeire biu riu no nyine ndi serious no nyine o through na guku prime ndwainaga ona wathi kanitha ni ndaina kanitha ni ndaina Sunday school kanitha uriku PCA andu othe ni a PCA ku twari a PCA ni ndainaga but no iri twakiria ingi ndiainaga na ndio ringi nyimbo nyingi cia iko ici mainaga but ni ndainaga but averagely yes no ndoka secondary school niro ndamenyire ngahaia nga no nyine so ndambia kuina ngambia no ma recommendire nyine CU so ni by the time ngirikia form 1 ndari the head of music wow CU ngeigira by form 2 igithira ndari the head of school choir so hau niho nda discoverwo ni bullies nio maheire confidence wow koguo mundu noke akobuli umenye ni uri talent tamenya niguo akorute haria okirite irima-ini niguo twari murango-ini wa dining hall toni ndirikana that picture very well twaikaraga huma ngamainira ukamainira o rwimbo rwarika ukaheo kwanyua mai aya ithaa rimwe rigathira ukiinaga ukainithio and by the way that time twari na Esther Wahome came to our school briefly hindi Esther Wahome niwe wari the best performing yes niwe oka onarona gwakirwa atikairi tukakarari na marks nyingi kahirwo cukuru wrong I don't know how ma discovered Esther no aine riu tugika collab one time na Esther twi form 1 before she left agwe cia thomire kindu 2 terms atanathi riu twaikaragia othe nake we used to sing with her mukaina nake no ragithoma no ndirathoma we nduri na problem tiga kuina thina wa ngia no toro woi tondu ni tumiaka riu ni ndekoraga aria othe ni mokerire ni no nie wiki tondu rio kanini no guthoma ni ugwitikirwo ni mabuku ni ndetikirirwo of course ni ugu perform tondu ni ndona were andu no ndera tore wega tondu raini riu ya mabuku ndiraigua ukimitindika muno no raigua ngimiurira no ndera turore wega tuone raini ya mabuku urameigua ati hindi iyo tondu kuina no gwagwitikira iyo ni talent riu bathani no ajike wathabu riu haria mabuku-ini ri ni ndageririe ni ndanyitire C+ ni njega ari njega mundu urakiina uguo ri na riu uraina kuina kana ni wahonoka ni ndari muhonoku ndahonokire ndi thiri
no kuigua ni kuhonoka ti kuria serious uremenya wenda honokire kindu ta maita matatu uguo reke njuge ona ude gwera tutare okay jona we na opportunity ona ekonere ya 51 no sawa uka backslide tiku backslide no ri ndia kona twaturaga kanitha gutiari any other extracurricular activity gicagi no kanitha so ne camp cia ciana guthie youth riu kwahunjio wega ogweta no altar koronga honoka ugathie haria mbere tondu ndio kwahunjagio we ndio ni kwahunjagio horo wa jehanamu thaisi anga jehanamu ndi we wapeintagirwo jehanamu koga kuudinge weta no kathi haria mbere gathie mbere riu ria mbere ndahonoka ndari kindu maybe 7 years old maybe ndari kindu class 2 ngiurio ndahonoka ki ngiuga ndahonoka kwaga gutea mahuti na thutha wa nyumba uremi no mo ndaririkana tondu guo uremi uria ndari naguo riu ngitwo riu ria keri ngihonoka ringi kindu class 5 riu ria biu ndahonokire class 8 wow kuma hau nduri wa backslide ndoro umira ringi kuhonoka ndaumira ringi ndahonokia no guthie riu ugitwikaga stronger stronger riu no warikia na wage C+ ugucoka kuria gicagi kana gwika atia riu ndiacokire gicagi of course warikia ni kuinuka gicagi then of course no yaciaria tene mendaga ithe the career ya mendaga ni ndagitari ni ri mari kana kana utwike mwarimu no riu ni icio gutire yanyingagira ni by then ndo endaga kuina nothing else haya tondu hindi o within that time de kindu from day form 1 nginya form 4 riu ndathiite ngambarara nginya ngatuika ni ninyithagia presbytery music hindi o ndi kanini ndaigagirwo metha iguru na gutie microphone haya wanuke niho yorire mami oragio atiri gakaire itu kana niguo kanagirira ngatinda ngiina so by that time ni ndo ndendaga kuina na mami wanyu na baba wanyu marenda utuike either mwarimu kana nathi riu kuina riu gutiari muini ati kuinia gutiari kothi hindi yo tondu hindi yo no Julia Lucy hindi yo maigwikaga muno na the Kasangas na Miriati eno na ndiari career pase so akwiraga riu waina uririaga ki so agigetherwo ngitwanga Kilima Bogo Teachers agana Kisumu KMTC ni ukuingira kana ni gwetwo wetwo nie ni guthikire maine oya mwathani reke marua maumore reke more tondu nginya nyine tondu we ndurenda guthi cukuru nie ndirenda guthi guthoma ku ndirenda kuina so woria cukuru ya music gutire kundu raigwa kuri ni hindi kwina fine tune music riu thaisi ni kwina music riu ni hindi cirathoma hindi ona studio ona njira Nairobi yake ri nditu nona mundu ni amiui gutire mundu ndoi Nairobi hindi yo so hindi yo utukirite kindu December ini twetereire around December January it will shock you kwageire crusade ya Pastor Paul Kuria oyo mwe ukigia crusade kwagia crusade hindi ndagitagwo kuina riu gugetho tuithitu atwi kuina riu of course ni na my sisters hindi riu the songbirds tukioneka no tuine tugitwo tugatongoria na tu present riu we mwene songbird mwena nao nie na my sister Molly na my sister Paris my sister ni mukuru hindi ya ire Egerton na my other sister hindi ya reka secretary na we ndurenda maundu macio nie ndirenda maundu macio ni ndendaga kuina riu ngageria kuiguithio ndoine nduthie cukuru iyo na mundu akinaga ni ari kothi nie ngamera ni ndikwenda nie ndi uria gwathire bas somehow the letters disappeared haya ngai nĩ aigua mahoya morimũ power of your tongue morimũ tondu nginya nĩ ndehingaga ndoraga mbembe-inĩ kuhoya marua more mwathani ndikwenda guthi ndikwenda gutuika mwarimũ ndikwenda gutuika ndagĩtarĩ nĩ ngwenda kuina so hĩndĩ ĩyo that crusade rĩrĩa yokire ya Pastor Paul Kuria ndathiĩ rĩ tũgĩetha ũrĩa mũndũ apenyaga kugatĩndĩ na mũndũ athiaga kaina Pastor Paul Kuria nĩwe watwĩrire mũndũ athiaga Nairobi nĩ kũrĩ ũrĩa ainaga so from that there we got contact tũgĩcemania na Kasangas hau niho career yakwa ya music yambire immediately after high school wow yes kogo Pastor Paul Kuria ona tondu tumuiguaga niwe wakunyitire guoko hindi yo ekaga crusades yaiyuragwo Nyahururu gukahonokwo many people I remember that wow 1993 we mukiuraniro hau na mabuku tukiuraniro hau na mabuku ore wendaga ore ndendaga haya tanyitira twambe tuigue riu mwa form songbird when are your sisters ni na my sisters riu nigetha ciari ndigatumwo ndi wiki ndikairitu kanini ri makiuga thie na your sisters ku murathie tugithie anyina wa Weru magitwamukira ucio ni mutumia Pastor Paul Kuria magitwamukira magitwonia kuria guthiagwo studio tugithie KBC riu twathie KBC ri niho twacemania na Kasangas na Karanja wa Kimwere from there magitweretwa magituta songbirds and we began our production tareke twambe tuhutie riu nigetha tuthomere mohoro niguo nĩruo mokire kuina Nairobi niguo andu matiramenya ni Pastor Ruth wa moyo uyu
no nä rwa mbere nä rwa thutha rå nä rwa 98 ä ngå kå inä andå atwainire hä ndä ä yo mambo sawa sawa Yesu akiwa enzini mambo sawa sawa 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 Yesu akiwa enzini mambo sawa sawa mambo sawa sawa mambo sawa sawa roro nä ruo tå racokereria naruo å nyitä rä rä o hau nä getha rä u tå twarane na kairä tu gaka goka Nairobi na kanjia heia kanjia kå ina å guo na ithako twä na mbå rime gå kå